Ceceni ino ya guthima rori urito iria ni mita 50 kuma ndaraca ya rũĩ rwa Isinya ni ũgwati mũnene makiria kuri atwarithia a nduthi kuona thutha wa rori ici guthimwo ũritũ citikoragwo na handũ ha kwĩgarũrĩra ũndũ ũrĩa ũtũmaga cihinge barabara na kũiga ũgwati mĩtũrĩre-inĩ ya ahũthĩri a bara. Unakuta gari zimejazana hapo, kama sasa hivi unakuta sometimes watu wanapoenda manyumbani ama vile kuna pikipiki, wakati na overtake unakuta sometimes hujajua kama kuna gari inatokea. So tunaona iondolewa hapa karibu na mto. Kũringana na aikari aya, kũrĩ na ũgwati mũnene ũmakũrĩire maitho makiria ciana cia thukuru wa mũthingi wa Isinya iria citumagĩra ndaraca ĩno, kũrĩa rĩu mehĩtĩte kũrũgamia mĩhang'o ya ceceni ĩno nginyagia makaya mao marũmbũiywo. Watoto wanaenda shule asubuhi, so hata jioni wanapotoka shuleni unakuta magari yamejana hapa. So wakati watoto wanaenda another hiyo side nyingine unakuta yuko katika secure place, unaona. So tunaomba kama inaweza badilishwa tunaweza furahia. Hii webi hapa sio mzuri, nafai kwa kando ya town. Ona kũrĩ o ũguo, atwarithia marori maya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ KENHA kũmethera handũ hangĩ ha gũthamĩria ndaraca ĩyo. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na anene a KENHA nĩ rĩringĩte ihiga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Ndegwa.